Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra Amukira gethi kwa mirori wa Kameme TV umutheri muthenya wa Thursday TBT ya tariki 29 mweri ni wa Januari mwaka ni wa 2026 tugakorwo tutigetie thiku o igere tu tukorwo tukiruga mweri wa kere niguo February gehoka wi sawa wigutithia wega ni ndoka ni njitego bahu wa kareithi cihandite wega thaa 11 na ndagika 1 tutwarane hamwe nawe kwa kahinda ka mathaa mere nginya gicikihande wega thaa 1 cia hwaini ngenda menyo hana atia kuma tweregainio hwairi ukoretwo hana atia muthenya waku wanjiri atia ugutwarite atia ni ndakimenya aingi ni wira marahinga angiona ni kuinuka marainuka na angi already ona ni makinyite mucii reke tukorwo tukiraniria hamwe nawe ukinjira bimwe no riku bikureka ati kana kiuria o giothe ungikorwo nakio ndi haha ni undu waku thiete ngagwethera ataramu ega mabashireire thiini wa maundu matiganite nigetha tukorwo tukiaraniria na muthenya wa umuthi thiini wa ikireka ria mbere kuma thaa ici nginya ikihanda bega thinashara tugukorwo na ndereti ya mwanya muno makiria na Dr. Rose Muraguri tukiariria ciana citu na kaingi ni tukoragwo tukiaria horo wigie ugima mwega wa meciria kuri andu agima na kaingi tukariganirwo ni ciana citu tukamenya de ciana citu nacio he maundu ihetukagira maritu maybe no ikorwo ni thukuru na aciari ao na arimu ao na rimwe makaga mundu wa kumariria makaga mundu mangiiturura ugakora twana tunini ukaigwa ni karathire ni kareyuragire kange ni karanyuire ndawa kange ni kareikirie kuma ngorofaini tugukorwo tukimariria tukorwo tugitaukwo na mutaramu Dr. Rose tumenye ungihota atia gutaukwo ati mwana waku na stress ungimurora atia wone haha au ndari sawa no ngihota kumuteithia atia ufatie kumwariria atia thini wa ikereka ria kere ni tugukorwo na mugeni ugwitwo Pastor Mwatha Kimani tugukorwo na ndereti ya mwanya muno makiria uhoro wigie kanitha na utongoria ica ikuhe he video rakoretwo igicirculate thini wa nenda cia ukinyaniria uhoro wigie kanitha wa PCA handu harakire mathiko na ugakorwo gukirwo he kuringana na mutaratara wa kanitha uyu mutifati gukorwo mukiheo kanya kana mutifati gukorwo mukiaria hihi ugakora family ni raigwe hinyiririkite hana kinya ni magongona matiganite ne ukorwo agitwira woni wake ni uriku ugakora thaa ici ne turaingira uhoro wigie politics ugakorwo kwina atongoria ingi muno kana ateti ingi muno marathi kanitha na makaheo kanya ga kwaria ni kwagereirio uguo ugakora ningi haro cia ateti ciatwarwo kanitha-ini muteti uyu we kanitha tambo undu ra turakorirwo tukiona thaya ugakora magitharikirwo magikirio tia gas kanitha-ini uguo ni kwagereire ni tugukorwo tugitaukwo makiria na Pastor Mwatha Kimani no kwa ihinda riri tugukorwo tukiaraniria na Dr. Rose Muraguri. Karibu sana Dr. Rose, karibu sana. Asante sana. Kohana atia? Ndi mwega muno. Ndakena ni kunyita ugeni guku. Niguo. Na twarie horo ucio wa ciana citu na ugima mwega wa meciria wa ciana tondu maita maingi ni turiganagirwo ni ciana ati ni ibataraga kurorwo horo-ini wa ugima mwega wa meciria twiciragia uhoro wa andu agima riu ni ndakena umuthi ni kunyita ugeni guku niguo nigetha twaranirie etagwo Dr. Rose Wangui wa Muraguri the counseling psychologist na ngoragwo na wabici kuria Juja. Okay. Yes. Adwa Juja marauga atia? Juja horeire kuhorera. Okay. Kariua tu twetereire mbura tukamenya ni kahinda ga kariua nigetha kagucie mbura. All right. Yes. Umuthi iyo ni ndereti ya mwanya muno makiria na ndiramenya aciari othe me mato nigetha makorwo magithikiriria ndereti ino tondu ni ya bata na muno ni riria itaragiririo. Yes. Ugakora maundu maya marahanika no matirario nikio boka. Nikio ndoka. Tuteithie gutaukwa riri riria tuguhoro wigie ugima mwega wa meciria mental health kuri ciana ri ni kuga atia? Ugima mwega wa meciria kuri ciana ni kuga atiriri ni kurora mwana ari wothe kuma mwiri wake na meciria make kana ni arakinya makinya maria agirire gukorwo agikinya uhoro-ini wa gukura kana ari na
kuhorera gukoragwo no horeru ari na uhoro wa kumenya uri agirire gukorwo agika mathaa maregire gukorwo agika ni arakura wega ni araria wega ni arakoma wega riu twarora maundu macio mothe he mwana ri onginya na guthoma ri tukora ka hari na utingiaru o wothe riu tukamenya hau uguo kuri na mathenya mohoro wa ugima mwega wa meciria tondu tugaga there is no health without mental health gutiri ugima mwega wa mwiri angikorwo ugima wa meciria mundu ndari naguo niguo normally mwana afati gukorwo na ugima mwega wa meciria no niki githiaga na mbere kana niki gicangagira ugakora ugima mwake wa meciria ni wakiruka na ndari sawa ugima mwega wa meciria wa mwana ni uthahagio ni maundu maingi kwa mbere twambe tumenye mwana akoragwo aciaritwo akaikara na family kana agirire gukorwo agikara na family riu no kugia na maundu maria mauga tuga ni gukirika ihoto cia mwana no tuge na githungu child abuse riu child abuse ni ukaga na mithemba mingi no yukaire mental mwana ucio tindaga kirumwo we jinga wewe we hera haha nduri ndui no ngumenyaga iria riu ni uguita ni nduri ndui kaga mwega uguo gwikirwo maundu maingi na njira ya kanua nitaguitiririo thumu na njira ya kanua riu akahotoba tondu maundu macio maigua ri ni araigua ndagire gukorwo akirwo maundu ta macio undu uria ungi ni physically ona no wega tondu thiko ici watho ni waumire wa cukuru ciana itikahurwo no na muci aciari matege gukorwo makihura ciana ideally twagire gukorwo tukimarunga na njira ya kumatara riu physical abuse ni ukaga na njira ya kumahura kumathinikania kumakunyurura uguo maundu ta macio wacoka kuri abuse ingi koragwo ihithite da tondu ikagwo na andu mehithite itagwo sexual abuse na sexual abuse le yokaga ni kuonana kimwiri kuhe mwana kuhahamo kimwiri na mwana hari mwana na hau ni tene twaragio horo wa tuire tukuhahamo kimwiri no thiko ici maundu ni macenjetie ngo uria thirathie gikuhanagiriria gatuika ta village imwe noguo maundu maingi turona maumite na kuraihu mokite na gwitu riu ta horo ucio wa anake kuonana kimwiri riu gugaikurukirira nginya riu kuonana kuhahama ka mwana wa kahe kimwiri riu iyo tumitaga sexual abuse riu kuri abuse ingi ta no tuge ta neglect mwana neglect mwana ni kuga atia kumutiganiria kwaga kurora mafataro ma mwana na njira iria yagiriire no kwaga kumutwara thukuru kwaga kumugurira nguo cia thukuru kana nguo ici ingi cia kwehumba kwaga kumugurira iratu kwaga kumuruta ndutu arumwo ni ndutu kwaga kumuthambia kwaga kumwenja njuiri kwaga kumuiga na njira theru ria mwana agire gukorwo agikorwo nayo riu agatuika karoneka ta kana gatire na gikeno tondu kerora uguo ri nguo either ni ndehuku kana ni ciena giko kana itirakaiga wega either ni nene kana ni nini gatire na iratu kana kena iratu itahanaine maundu macio mothe riu ni neglect kana gathie cukuru ri kagire ukorwo na mabuku riri na riria karamu raba bairo uguo na geometrical set mathematical table atlas kamuzi gatire riu icio ni neglect kwaga gukinyaniria mabataro ma mwana ni kararora gakona andu angi mena cio kararora na gokona ai kareo ni gita ikoragwo na atlas kareo ni nduraga hoyaga mukeba wa geometrical set twakinya hindi ya mathabu gategera kirathi kiria kingi kuhoya ngania wa jirani undu uria ungituma ciana ige na kuhotoma kwa meciria kana ugima mwega wa meciria ni riri ni mikarire itu muci mikarire itu muci na uguo ni kuga uria turaikarania muci ni ari uria turaraniria turi aciari kana andu anene aria mari family-ini iyo kurumana guikaniria ciugo njuru guikaniria nginya ona kurwa kaundu kau ni kahinyagiriria mwana kimeciria mwana gaikaraga agithitukaga akaigwa ucio ni mami woka guku no gukurwo
ucio ni baba woka ni anjiriria kurumanira haria gate-ini riu mwana aikaraga na hahu o hindi ciothe ndari na kwirekereria na gikeno gukorwo ari mucii ucio ni mwana uri thiini wa domestic violence kuri micii ingi nayo ikoragwo na uhoro wa kunyua njohi gukira githimi uhoro wa kugucia tubangi uhoro wa kuhuthira ndawa ici ingi cia kurevia kana cia gwikenia na njira iria itari njega mwana ni agiagwo ni kumaka kuiguaga atari na thayu muci ucio tondu wona riu gwako ni uhoro ucio wa kugucia bangi kana ndawa icio ingi cia guthukia meciria ri kuri undu uria mundu acenjagia mikire ya undu either ugatuika violent kana ukanjiriria kwaria muno kunegena kana ugakira changes icio irahanika hari andu acio agima ri ni thumburaga ciana meciria ikarigwo riu ri na mwarimu ni akugete twitie anga mbeca cia mwako kana kiri riu na niguo baba ahana ri ni akunjigua kweli athie kumuthengerera uguo kiria aguikio kiugo kana guikania uguo na ruhati kana na ki mwana akaga thayu wa meciria na thayu wa ngoro undu uria ungi uthinagia ciana ni uhoro wa wagi mucii kuri micii thaa ici tariu kwanja tariu kuri na uhoro wa kuhana ta gukugia ng'aragu na already rikuo miena-ini ingi ya bururi kwaga nginya irio mwana ni araigua ni ahutire ni aramenya biu gutire irio mucii riu arore naku akarigwo kana ni kuiya kana ni ngai wao muthuire nona kiagago kiu bakarigagwo kare ithio tunyihagirwo kare ogwitu gutari maundu maya magukorwo tuyurireirwo ni mabataro maitu uhoro ucio gathenia mwana kimeciria na kauga garirikana ona ni ukoraga na ria twathomaga kana nginya thaa ici ugakora ni maybe shukuru yanyu ni gukuagwo ranji kana kauga tina kuwa kindu koguo karithi kwirorera aria angi makiria na korwo kari na boldness kana courage ri gaka kari na urume biu ri akeyoera ciene ona kwanagia na tumaundu ta tuu break ya kinya ri ranji ndira kinya athi akagucia mukebe ka uri ungi na turia twaganu tukaria na tugekira kamukebe kau mahiga ewe ko tati kwenda ni wagi ni wagi ti mwega hari ugima mwega wa meciria wa ciana kaundu kangi ni mwana agirire gukorwo akigua ari na security na safety. Security ni urangeri mukinyaniru, safety ni kuigua ari ndari na undu uramuthreaten hari ari. Ni kuhoreru, utire na inegene, utire na uhoro ata ono horo ukoragwo kwa uici wa ng'ombe, aici mangioka mucie, ona tariu uguo ri no tondu ni horo kiri ng'enda-ini cio kinyaniria ri no na to horo uyu urahanikire kuria kanitha-ini uthaya ucio ni horo muru muno hari ugima mwega wa meciria wa ciana icio na nie no hoe o kanitha mutwite atarani tugie na kahinda ga kugia na kwaraniria na twana tu nigetha tuhote gutukura kuri kihahu kiu marageire nigetha riu tucoke kuigwa turi haria twagirire gukorwo turi kanitha tukagia na ukuhorera ku kwa meciria tondu thaa ici ri twana tu ri tutirakoma wega tariu ungiuria manyina ri kana ona urie twana tu ri kana aciari ati twana tu ri kuri na hari na uwezekano ya kuga twana tumwe turarimo ni kuria wega ni ona ni twanjirie guthuguma oriri tumwe turatigite guthuguma oriri wahota kuigua turakaya utuku turarota utuku twaniriirie turaikara tugithitukaga uguo tumaundu tu turekirirwo trauma ni undu wa kiundu kiu kirekekire ni undu wa muthenya ucio wa hindi yo turarikanire ku uthaya riu ni ingihoya hau itanathi na mbere ri wana siasa na andu aria othe twagire gukorwo tukimenyerera ugima mwega wa ciana uhoro wa gitiri safety na security ya ciana tafadhali nie ni ndamwinyiheria turore ciana na njira iria yagiriire handu hothe hari na ciana undu uria ungi utumaga ciana igie na hahuri kana uhoro wa kwaga ugima mwega wa meciria ni guku cukuru ri kuri kindu gitagwo bullying
bullying ni tene kuri cukuru ciarĩ rĩrĩa bullying kwanja yarĩ kuo mũno rĩ werago ina rwĩmbo rwa kanyoni kanja na gĩthũngũ na moralization nĩyo arabu ũkerwo no atunywa iratũ ciaku kana rangi waku wa iratũ no erwo nĩ ũrĩthambagĩria mũndũ fulani kĩmũndũ kĩnene gĩa form 3 mũirĩtu wa form 3 ka wa form 4 nguo ka mwanake wa form 3 ka form 4 nguo rĩu kana kau gagaikaraga karĩ na kũmaka ona tũmwe twakĩregaga cukuru kana nĩ tũregaga cukuru na gakainũka biũ na rĩu hau kagĩtua kũinũka mũciari ũngĩigua mwana waku agĩkwĩra ndikwenda gũcoka cukuru ĩyo tiga kũmũgũthũkĩra na tiga kũmũnegenera ambe tuĩrie nĩkĩ ndomũhaka akorwo harĩ na kĩrĩa kĩracangĩra ũhoro wa mwana kuga ndagũcoka cukuru fulani cukuru cia Kenya rĩ nĩ twĩkĩrĩire mũno ũhoro wa kũgĩa ona no wega gĩthomo kĩragĩcenjirie no rĩu ona gĩcenjetie rĩ ndũĩ ona kĩo kĩrĩ ona ithimi iria irarorwo evaluation rĩu tũraumire kwa tũroka kwa exceeding expectation rĩu na marks irĩ kĩrĩ oho ũkaigua nĩ exceeding expectation ya 75 ya 85 rĩu koguo academic pressure kũhinyĩrĩria mwana eke wega hau nĩ hokaga mũciari akiuga atĩ ndendirie ng'ombe tware rĩngĩ thukuru tondũ ndĩraperform ũrĩa mũciari arenda atĩ ona nĩ kabaingĩ aikarire ndere yarĩ mũciĩ tondũ nĩ twakamaga tũkanyua iria kĩreno rĩu tũtiranyua iria na ĩno yathire cukuru gũtirĩ kĩndũ ĩrarehe nĩ ndoro theri rĩu tũkaĩkĩra ciana pressure ĩyo ya gũperform aciari na mwana harĩa nĩ areigua ndarahota areka ũrĩa the best mwana angĩhota that's true no rĩu na ithuĩ rĩ to nĩ tũrenda ĩrĩa twaremirwo nĩ kũgĩa rĩrĩa twathomaga wendo ũyũ waku agĩ ndagĩtarĩ ũrĩa tũtatuĩkire mwana wakwa atuĩke kana ndagĩtarĩ ũrĩa aratuĩkire nĩ mwana wa neighbor na nĩ aramakĩire nyũmba ĩhana na ĩtatariĩ rĩ kana arathiĩ US na rĩu mararĩ ũhiki kũu rĩ mũciari nake akamenya nawe haha we na tigiti wakwa wa gũthiĩ Australia tutige gwĩkĩra ciana pressure mwana arorwo mũciari akĩruta wĩra na mwarimũ rĩ nĩ akũmenya kiwango kĩa capacity ya mwana ũcio nĩgetha tũtige kũmahe exceptional pressure tũcoke tũmenye atĩrĩrĩ family instability nĩ ĩtũmaga ciana igĩe na ũhoro ũcio wa gũkorwo matarĩ na ũgima mwega wa meciria ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ instability nĩ ĩrehagwo nĩ ũndũ wa maũndũ ta divorce in the family kwanja ciana irĩ nini aciari ona akorwo nĩ mũrenda kũ divorce eterera ciana ikinya na kũu mĩaka 22 kana mĩaka 18 mwana ũramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere no tũtũ twĩ haha tũnini tũrĩ formation stage tũtitaũkagwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere tũrarigwo rĩu nĩkĩ dadi ataroka nĩkĩ mami twathamire kwa dadi na nĩguo nyũmba ĩyo itũ yarĩ njega atĩ ona nĩ misaga friend wakwa ũrĩa twathaka nake hau rĩu gũkũ nĩkũ watũrehire watũrutire cukuru kũrĩa twarĩ nĩkĩ maũndũ macio mothe nĩwona makĩiyũra tombo-inĩ kana hakiri-inĩ cia mwana ikamũhe kĩagago kĩa ũgima mwega wake wa meciria ũndũ ũrĩa ũngĩ family stability nĩ ta rĩu divorce na separation icio nĩ ikuhanĩrĩirie na gĩkuũ thĩinĩ wa family mami ndarĩ ho kana baba nĩ athiĩ brother itũ nĩ ehera cũcũ ndarĩ ho na nĩ ithuĩ ndiũĩ kana nĩ Africans tũtigĩaga na kahinda ga gũteithia ciana ikinye makinya marĩa magĩrĩirwo ma gũcakaya ciana nĩ itiganagĩrio kaingĩ tũtiririkanaga tondũ we ũracakaya your mom nĩ apacĩte no gatigwo nĩ cũcũ nako ĩni nĩ gatigwo nĩ cũcũ na rĩu ona tũgĩũka nĩ tuge nĩ ta gwitũ kwagĩa na bata ũcio wa gũcakaya rĩ arata akwa moka rĩ niĩ nĩ niĩ marona nĩ niĩ marera pole nĩ niĩ marera nĩ niĩ maroka kũmĩrĩria no twana twakwa rĩ kana tũcũcũ twakwa rĩ gũtirĩ mũndũ wĩna wĩra natuo tondũ rĩu wa mbere tũtiĩciragia atĩ ciana nĩ inyitagwo nĩ ũhoro ũcio wa kĩeha na ciana igĩragĩra njĩra ya kĩeha o ũrĩa ithuĩ tũgeragĩra njĩra ya kĩeha na ũndũ ũkoragwo kuo ũtangenagia hĩndĩ ya rĩrĩa tũraharĩria ũhoro wa mathiko rĩ haha nĩ ngwarĩria atungatĩri
atungatĩri, mapasta, afea, arĩa othe makoragwo makĩgĩa na kahinda kau ga gũtungata hĩndĩ ĩyo ya igongona rĩa mathiko rĩ. Nĩ karĩ hĩndĩ gakinyaga ũkaigua hĩndĩ ya tribute. Ũkaigua tribute rĩu nĩ hĩndĩ ciakinya na nĩ tribute igĩrĩ tu. Kana tribute ithatũ tu iria nyandĩke. Rĩu tũhingagĩrĩria twana tuge tribute, twana tũcakae, twana tũgĩe na closure ya ũcio wa matiga family-inĩ yao. Rĩu tũgakorwo nĩ twamahingĩrĩria, tũmatigaga na henwa ĩtahonaga. Tondũ gatirĩ hĩndĩ ĩngĩ gakarũgama hau ithandũkũ-inĩ rĩa cũcũ kauge cũcũ ũrĩa ũratũheaga irio, ũratũkimagĩra, ũrĩa ũratũthambagia, ũratũgũragĩra maembe, maũndũ macio mothe nĩ twakaima kahinda kau. Rĩu mwana ũcio rĩ, ona agĩcoka gũcoka cukuru rĩ, agacoka cukuru, nĩ mwamũgĩrire cukuru, mũkiuga nĩ twagĩa na msiba mũciĩ, mwarimũ akĩheana rutha. Acoka cukuru rĩ, nĩ mwacoka nĩ mũrakĩrĩkirie nĩ agĩthiĩ kĩrathi. Maũndũ macoka nomo. Maũndũ macoka nomo, na mwana ũcio bado no akuĩte kaũndũ kau. Harĩ kana gatũmire menye ũrikĩru wa ũhoro ũcio, tondũ gatigirwo nĩ anko. Magĩthiĩ na magĩthika anko. Mathika anko na gagĩikara cukuru, gagĩcoka cukuru. No mũthenya ũmwe wa mũthenya tondũ grief ndĩhonaga immediately, nĩ ĩikaraga ũguo ĩkahana ta yariũka. Kana gakĩnyitwo nĩ kĩeha karĩ kĩrathi. Kanyitwo nĩ kĩeha karĩ kĩrathi rĩ, gakĩigua biũ nĩ gakũrĩra. Na gakĩigua nĩ kaiguire maithori nĩ magũitĩka rĩ, gakiuma nja. Gagĩthiĩ kũrĩrĩra kĩoro. Gakĩrĩra mothe maanko gakĩrĩra. Rĩrĩa kahũcũkire gagĩcoka kĩrathi, gacoke kĩrathi. Uma kũ mathaa maya mothe? Nĩ ũgũthiĩte kũna ti hĩndĩ ya break na ti hĩndĩ ya ranji. Mwana negenerwo nĩ mwarimũ. Nĩwe mwana ũcio akinyire mũciĩ akĩũria mamu wao atĩa? Mam, nĩkĩ anko akuire? Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ niĩ ũmũthĩ ndĩmũmicire kĩndĩ kĩrathi, ndaigua biũ nĩ ngũrĩra na ndathiĩ kũrĩrĩra kĩoro. Ndacoka kĩrathi nginya mwarimũ ahũra nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Rĩu nĩwona ĩyo nĩyo tũrenda instability in the family. Nĩ thukagio nĩ maũndũ ta macio ũguo, gũtigana gwa aciari, gĩkuũ, gũkũrĩrwo nĩ property ta rĩu ũguo ta hĩndĩ ta ĩno ũguo kũrarĩ na ũhoro wa kĩ? Wa mũiyũro, ona ta ũrĩa kwahanĩkire maĩ mahiũ ũguo, kana ta ũrĩa kwahanĩkire ta cukuru ĩrĩa yarĩ na gũkũ ya twana twahĩrĩire, maũndũ ta macio ũguo, kana ona maũndũ maya ma maandamano nĩ mathukagia ciana. Tũkamba gwĩkĩra gaturumwo nĩgetha tũgĩcokereria kũringana na maũndũ macio mothe watũtarĩria, tũkorwo tũkĩmenya nĩ ndariri irĩkũ mũciari angĩona harĩ mwana, amenye mwana wake ti mwega na angĩmũteithia atĩa. No gwa kahinda gaka mĩrori wa Kameme TV twambe tũhũmũke oro hanini tũgũkorwo tũgĩcokereria kahinda gatarĩ coho. Orerorera Kameme TV. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Let's go! Wase! Iko on! Kila game inamata! Reconnect now. Dial *423#.
Friday tariki 30 January kanitha wa Blessed Nations Assembly Membly OJ uliotongoragio ni Reverend Benson Muya Blessed ni maragwitira Kigosho Live Friday kesha live on Kameme TV utuko thaa imwe nginya riũa rĩrathe. Kigosho Live Friday kesha ikagoshithio ni Miriam wa Muthũngũ, Lucy Ng'ang'a, Koikoina na Giaigi. Kiugo tuheo ni Reverend Benson Blessed na Revival Ministers. Kigosho Live Friday kesha tubagaritio ni Mathai Supermarket na Mary Point Holiday Homes. Kesha ni Friday no January tariki 30. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagĩrĩra na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Nanie Mobi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Tũcokereria mireri wa Kameme TV thĩinĩ wa studio twina Dr. Rose Muragori tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩria ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa meciria kũrĩ ciana citũ. Nĩ twamenya causes kana maũndũ marĩa matũmaga ciana citũ ikorwo irĩ disturbed. Reke twende gũtaũkwo dalili iria mũciari o wothe angĩona amenye ni mwana ũyũ wake nĩ arabatara ũteithio. Thank you, nĩ kĩũria kĩu. Dalili cia kuonania kana kare na gathĩna ka ũgima mwega wa meciria iria mũciari, mwarimu, mwarimu wa ndini, tuona nĩ gũkoragwo na horo wa junior youth na youth na nginya Sunday school. Mũndũ wothe ũracemania na ciana nĩ agĩrĩire gũkorwo akĩmenya gaka kare na kaũndũ karagathĩnia. Ũndũ ũmwe nĩ mwana uraragia ukona ni withdraw. Na ti kurwara no ahorere uguo tondu ena kahoma kana ni araigua uru mwiri no ni wona ni acoka thi uri arakoragwo agicangamuka tiguo uri araikagia guoko iguru kirathi agicokia ciuria uri arandikaga wira wake narua akarikia thai ona mbere ya turia tungi ni anjiria gucokia na thutha uguo ni anjiriria guthukia mwandiko ni anjiria gutuika ndari keen ako ni arandika kwaja aya nene moe kwandika na punctuations iria correctly ni ora ni anjiria gutiga full stops ni anjiriria kaundu we kuri na mwalimu auga careless mistakes na ti mwana orari na careless mistakes icio cietagwo uguo ni arimu. Ucio mwarimu ni agiye gukorwo agiciria niki gicenjetie uturo-ini wa mwana uyu. Mwana ni anjiria kugia giko ako arathondekagwo njuĩrĩ thutha wa kana arokaga na njuĩrĩ theru njuĩrĩ bacĩrĩre wega nyenje wega ni aracanũraga ndaracanũra. Mũciari wĩyũrie niki gicenjetie thĩinĩ wa mwana uyu. Ni araraga ũrĩrĩ okĩra akahingũra ndirisha kũrĩa akomaga ni arabanga indo ciake wega mabuku no rĩu ni anjĩrĩria gũtigania ũrĩrĩ ndarĩte ni anjĩrĩria kũriganĩrwo ni tũramu buku uguo tumaũndũ tu uguo. Mũciari wĩyũrie niki kigeni thĩinĩ wa mwana ũyũ. Ũndũ ũngĩ ni anjĩrĩria kuga ni araga toro ona tairiu taithio twi tauni ri ukona kana ni mwathie toro ni gakoma kahinda kanini na toro ni wora ukaigua mwana ku erurumu yake angikwa koma wiki kana ni mararia na tutunge ni ona ni amokiririe ni mararia kana umire kwakia TV to ni agire toro. Mũciari wĩyũrie niki gicenjetie thĩinĩ wa uturo wa mwana uyu.
nĩ aranjĩrĩria kũnyita tũhoma ka virus gakĩhetũka ũguo akenyitirĩra ka bacteria nĩ ũguo nĩ tũmaũndũ tũu ũguo na nĩ mwana ũtararwaraga na gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũcenjetie hihi mĩrĩre kana mũgathama ndũĩ no mũthame kũrĩa mũraikara mũthi kana mũndũ nĩ mũracerete hihi kũndũ kũrarĩ na malaria kana ũndũ ta ũcio rĩu nĩwona nĩ anjirie kũgĩa na to infections kaingĩ gaka ũgĩtreat gaka kangĩ nĩ kaumĩra wĩcirie nĩ kĩgeni ũtũũro-inĩ wa mwana ũcio ũndũ ũngĩ nĩ kũrega ũhoro wa kwĩtĩkĩra care ndarĩ ona nginya ona kũhĩngwo kũgũithia gĩkombe kũgũithia thani gatirĩ responsible mabuku nĩ gateire ona rĩu agĩtwara gĩthani ũguo riko rĩu kaigua gĩciko nĩ kĩagwa kana thani nĩ yagwa nĩ yakua no rĩu ithuĩ tuonaga thani nĩ yakua tũtiambaga gwĩciria nĩkĩ kĩrĩ thĩinĩ wa mwana ũcio nĩkĩ kĩragiria akorwo na proper concentration agĩkua kĩndũ kana agĩka ũndũ mwana nĩ anjĩrĩria kũrĩrarĩra ahutio hanini ũguo nĩ arĩra erwo kaũndũ kanini nĩ aita maithori angĩ nĩ kũgũthũka kuonania gĩtempo ũguo nginya kwĩhũrithia kana kũhũrithia kũgũrũ thĩ ũguo nĩkĩ kĩrekanĩtie icio ciothe nĩ ikoragwo irĩ dalili cia kuonania mwana ũcio andarĩ na ũgima mwega wa meciria arĩ na gatithio ona akorwo nĩ aroneka arĩ mwega arĩ na gatithio handĩ harĩ ũgima mwega wa meciria wake good twambĩrĩrie na he mũciari nĩ njũĩ kaingĩ mwana ũkoraga cindaga na either mũciari kanitha-inĩ kana thukuru reke twambĩrĩrie na mũciari rĩrĩa mũciari ona ũguo rĩ angĩteithia mwana wake atĩa mũciari wona dalili ta icio wambe we mwenyewe wĩĩte mũcemanio wĩyũrie nĩkĩ gĩkĩkĩte ndũĩ wĩ family-inĩ nĩ inegene rĩingĩhĩte mũciĩ nĩ mwana ũretie kĩndũ kana ũraga kĩndũ maũndũ marĩa twaririe harĩa kabere makuga macangagĩra ũgima ũtarĩ mwega wa meciria wa mwana rĩ mũciari amathiĩ through ũguo nĩ harĩ na ithenya rĩu wa identify ithenya rĩu rĩ rĩu ũmenye ũrĩa ũkũrĩthinga akorwo nĩ inegene rĩingĩhĩte mũciĩ umenye ũrĩa ũkũrĩnina akorwo nĩ wagi umenye ũrĩa wagi nĩ ũkaga na umenye ũrĩa ũkũ-explain mwana ũkũmwerethera wega tondũ angĩkorwo nĩ aramenyerete gũthiaga holiday Mombasa rĩ na rĩu matirathiĩ holiday rĩ kwa nini hatuendi holiday ni sisi tu hatukuenda sana tabia mabeste wangu aje na twalienda you know rĩu hau mũciari ũmenye akorwo nĩ wĩra ũrathirire gĩa na gĩikaro na twana twaku umere atĩrĩrĩ mam na dadi nĩ marageria na tũtikũhũta na tũtikwaga gũthiĩ cukuru no nĩ mũrona dadi ndarathiĩ wĩra thikũ ici nĩ tondũ kũrĩa ararutaga wĩra rĩ rĩu nĩ marambire marerwo matigarute wĩra tondũ kũrĩ na itũmi mwanya no tũtikũhũta ĩyo kama acua ta rĩu niĩ taniĩ rĩ kũrĩ hĩndĩ ndarutaga wĩra South Sudan na rĩu nĩ wamenya maũndũ marĩa makĩrĩ kwa ũhoro wa funding rĩu rĩrĩa twakinyire hau tũgĩmenya kweli tũtirona funding ĩngĩ rĩ na ithuĩ mĩcara itũ ĩkimanaga na mbeca icio cia dona rĩ niĩ nderire ciana ciakwa mũmenye kumanagia na haha ũguo mam ndarĩ na mũcara kwoguo ikeno nyingĩ rĩ tũthiĩ tũnyihĩtie tondũ rĩu tũrarĩa savings cia mam nginya rĩrĩa tũrĩona ũndũ ũngĩ rĩu nacio ciana rĩu ũngĩmerethera ũguo rĩ nĩ matuĩkaga part and parcel ya process ĩyo na magaku-understand rĩu ona makĩonaga mũthĩ matinathiĩ swimming rĩ nĩ maramenya gĩtũmi na nĩ maramenya no kũrĩagĩra rĩu mũciari gĩa na kahinda ga gũkorwo hamwe na ciana ta kwanja fathers tondũ fathers rĩu haha nĩho matendaga kũhotwo rĩu wĩra nĩ wathira ciana rĩu ũracigĩte na kĩrathi kĩrĩa arĩ hau rĩu nĩ ũrenda kũ-maintain ũhoro ũcio na ndũrĩ na mbeca nĩ manjĩrĩria kuona kweli gũtirĩ na matira understand fathers nĩ tũmerethere ciana nĩ very understanding na very accommodative nĩ ku-understand nĩgetha rĩu ũguo nĩ kũmateithia kwaga kũgĩa na ũgima mũru wa meciria tũcoke rĩu tũrike reduce maũndũ marĩa
macio minegene maundu macio tugire ciana itiendaga horo thiini wa mucie na to avoid harsh punishment kuri mahera mangi makoragwo makirukite ni ihera ona ti go correct mwana punishment that is not even corrective, it is punitive. Punitive ne kuga ne akuhinyiriria na tugiuga atia kuhinyiriria mwana fiu niguo no ti kumurunga tuheane mahera ma kurunga mwana riu ihera ria kurunga mwana ni tatia ni tuge ni kumwariria akoo ni kaundu eka uru ni kumwonereria uria gekagwo na njira ria njega handu ha kuoya kiboko kuoya mucibi kuoya ona kumuringania uguo maundu macio mothe twikaga mucii good iyo ni part ya muciari iketwone thukuru-ini tondu thaici kuri andu ona mugima aturagia na irema kana aturagia nguraro ngoro-ini yake cia maundu marierirwo ni mwarimu wewe ni mujinga wewe hakuna kitu nawezanga ciugo itari njega ugekira thiini wa mwana and all along tondu gutire mundu wacimenyire ri mwana ucio akoretwo akurite nacio nginya akagimara role ya mwarimu hari mwana niriko mwarimu mwenzangu tondu na ni ndikiri mwarimu ciana iria tukoragwo nacio cukuru ri eka arimu tuikaraga tukiririkanaga maumite micii ngurani na maturehagira micii yo yao cukuru riu ni urona wi mwarimu umwe na wareherwo micii 50 maundu ma micii 50 kau matiko ne kuraruirwo hwae kau kwao matinaria hwae gaka mami wao ne araingatirwo gaka babaro kiri ari murwaru kau cũcũ wao ne arakuire mwarimu nditro understand murigo uri okuite na o tondu wina training iyo ri na kiheo kiu gya gutuika warimu ri geria ku understand o kana akahinda gaku o mwana ihinda riake na tuka avoid kuma judge tariu ni kugiaga na tariu nona ciana ni irathire ni ciumaga level eno ya githomo igathie no ingi ni tuge tare marari grade 9 marathie grade 10 yes ara maraumite primary kana grade 9 iria kundu mwana aramenyerete na aramenyeranite na arimu aramenyanite na irio na system ya cukuru iyo tondu gagiturite ku miaka 9 riu ni goka eno eretwo senior school senior school wa mbere ona kiritwa kiu ni giacenjia senior riu kuri tuhotaga ku adapt very easily no kuri tuthiaga kuo tugakora system ni tofauti riu kwanja with due respect ciana mwana umete cukuru kanini na kanini by kanini ndirauga mwana umete cukuru irakorwo na ciana 35 kirathi muno muno cukuru cia private no wakirikio diadiku ya ciana 60 public school mwana ucio aramenyerete one on one na mwarimu one on one na muhe na cook ka uria maheaga irio na matron na kila mundu aranyititwo uguo haha hakuhi eu ni akirikio hari uguo deep swimming ed erute hau ciana icio ni nyitagwo ni anxiety ya strange environment strange people strange subjects maundu mothe ni meru na igatuika overwhelmed ukona mwana utarari na thina ta wa kurwara ni ajiriria kurwara angiona makajiriria ku faint o uguo fainting etari na any medical reason no ni kumaka kou riu arimu to understand na tugie na patience ya kumenya ciana ici ri ni kuria irauma ndaimona ikuite trauma ya ure kwa muci kwa hana kana maundu maria magereire mari na thari mari na ku start grade 1 grade 2 tene riu makuite trauma icio ciothe riu ni hindi iranjiriria gukira na iranjiriria gukira ni undu wa kito ni ciona trigger ya strange environment kana new environment riu maundu macio makanjiriria kako ni kari na kaundu ga kuhahuka hihi kundu mari na accident na riu ni gathie environment ino njeru akona agatitio ndirociragia kaka mwana kagia na wagagu
na riu tura expect ati to ni arahetukire kigeranio ni arathurite thukuru ucio ni arathurite subject icio ni arathurite maundu mothe ma cukuru yo ati ni aguthia fit arimu daingi ciana ni irabatara guteithio guceto na tutige kuhiuha kuma judge tuhiuhe kumamenya kana kuma handle tukimenyaga no makorwo na maundu macio makwaga ugima mwega wa meciria nima good na tondu ndiramenya cukuru thaici ciana nyingi ci mucii already ni mahingire thukuru koguo amwe ni maratuthikiria reke twende kumenya ni maundu mariku mwana angikira we ta mundu kiumbe kana maundu maria muciari angetrain mwana wake ati wana kinya haha ukorwo na stress kana bekora thini wa situation teno ufati gwika uno good twana twauga mundu wothe utakinyitie miaka 18 kuigua totari na thayo wa ngoro kana wa meciria ri tikuga ati nduri mukinyaniru it is okay not to be okay niguo tugaga wow it's okay not to be okay okay koguo kuigua tora thumbuka meciria kaundu kanini ri ndukage na thina uria ugwika uria wagerie ni gwika ri tageria kuhe kiundu kiu uraigwa ritwa ni uraigwa ta kumaka ni uraigwa ta torenda kurira na ucoke umenye ndwaciarirwo ri wiki bururi uyu nduikara ri wiki kwanyu muci nduikara ri wiki ona thukuru nduri wiki caria mundu ungihoka umwire uria uraigwa okay ona ko uraigwa ati umuthi ndiraigwa kuria ira kaundu kau mundu umuthi na why dina koma wega kaundu kau ira mundu urehoka ira mundu ta mwarimu ta cukuru ne gukorwo na guidance counselor teachers ira mwarimu uria wendete ira auntie uria wendete kana uncle uria wendete mundu uria wendete ungiguteithia but an adult mundu mugima ira mundu wa kanitha-ini kwanyu mwira kaundu kau tondu wa mbere wauga kaundu kau ni gakuma ni kanyiha uritu wako ni wanyiha na mundu ucio tondu ni mundu mugima gugukira ri ni agukinya ikinya ria guguteithia undu uria ungi ciana waigua ta wahinyiririka na hihi nduri na kunyita mundu na nyita ni kindu ta panic attack kana ta kunyiteka uguo ni kiundu uraigua gitari kiega wifundithie kuhuhia breathing kuhuhia through the nose alafu ukari through the mouth breathe in out gently to in you can even hold for a few seconds and then in hold release uguo brain ni yendete oxygen nicio irio cia brain na riu unge breathe in ukaihuria mahuri riera riu ri ni heaga kahinda thakame kuingirana na riera ringi igatwarwo brain ini and you become calm ukage na kuhorera undu ungi ngira mwana eke ni twana ni tutigage guikara ungeigua ta urenda guikara we wiki ri abe wete otari red flag tare red button ya hutio handu umire kuri twana turia tungi uthake nao weke akao ni wendete kuina uine akao ni wendete ku dance dance akao ni wendete gucora anything that comes or kindu kirai guka meciria-ini maku cora na ha niho ingira arimu ndaririkana ndimere atiriri tukimaka mabuku ma ciana ri tukoragwo turi keen kurora tiga o homework uheanire niki kingi mwana ucio ascribblete buku-ini yo niki kingi angikorwo nginya na guku thutha wa buku ona angikorwo ni page ciana guku thutha anything scribbled geria go make sense out of it tondu ciana ni ci expressaga na njira teo ya maundu ta macio na mwana ukaririkanaga nduri wiki hindi ciothe ni tukwendete aciari aku ni makwendete arimu ni makwendete andu aria angi maikara nao hakuhi nao ni makwendete niguo good thici no nyende twariririe waririe mundu mugima wakurire na tromeo ari mwana munini na ndari ahota
kũmĩ overcome ugakora thaa ici mũndũ nĩ mũgima no nĩ aririkanaga ũrĩa mami wao ahũragwo nĩ baba wao nĩ aririkanaga ũrĩa anyũrũragio nĩ ciana iria ingĩ tondũ wa gũthiĩ cukuru atarĩ na uniform kana atarũkĩirwo ethugumeire ũngira mũndũ ũcio atĩa kana mũndũ angĩhota kũhonia ngoro yake atĩa trauma, childhood trauma nĩ koragwo ho nĩ tũkoragwo nayo ithuĩ andũ aingĩ na nĩ ihonagwo na njĩra ĩno wa mbere gĩa na kahinda ga gwĩtwara thabarĩ ĩyo kuma rĩrĩa wemenyire rĩ ona no wĩikare thĩ na ibuku na karamu angĩkorwo ndũthiĩte kwa mũtarani kwa counselor nĩ mateithagia mũndũ gũ process stages icio cia trauma tondũ nĩ agũkũria ciũria iria we ũtangĩhota kwĩyũria no rĩu angĩkorwo ndũrĩ na ũhoro ũcio wa gũthiĩ kuona mũtarani rĩ ikara thĩ na karamu na karatathi wĩyũrie ndĩ class 1 rĩ kana ndĩ natharĩ rĩ nĩ atĩa wangenagia ũtũũro-inĩ wakwa ndĩ mũciĩ na ndĩ cukuru ndĩ 1 2 3 ũguo mĩaka ĩyo yakwa yothe rĩ ũlist hau ũguo nĩ ũkũhota ku identify haha ũguo rĩ niho ndagĩrĩirwo nĩ trauma tondũ nĩ ndona nĩ ndahũrirwo nĩ kamwana fulani kana mwalimu fulani kana nginyũrũrio nĩ ng'ania rĩu nĩ ũkũhota ku identify exactly harĩa trauma ĩyo yakũingĩrĩire mwĩrĩ akiri-inĩ ciaku arafu rĩu wauma hau rĩ umenye rĩu njĩra ĩrĩa njega ya kũhira trauma nĩ kuohera no amĩona no amĩ identify no amĩtĩkĩra no amĩ accept rĩu what next kwĩyohera forgiveness akorwo nĩ mũndũ ũcio wakũhĩtĩirie tondũ no ũkorwo wahĩtĩirio nĩ mũndũ na nĩ akuire o ũguo athiĩte ũtangĩthiĩ handũ ũmwĩre I am sorry kana nĩ wahĩtĩirie kana njohera rĩ forgive them release kaũndũ kau tiga gwĩtĩkĩra rĩu tondũ wakamenya nĩ karĩ kũrĩ karekererie uge nĩ ndamuohera kana niĩ ndehĩtĩirie ng'ania rĩ nĩ ndeyohera tondũ na ithuĩ no tũhĩtanagĩria kana nĩ ndehĩtĩirie haha ndiagĩrĩire gwĩka ũũ koguo nĩ ndeyohera ona niĩ forgiveness is the best way to heal trauma and letting go once no nĩ fatara ũme identify ũme accept you make friends with it nĩgetha rĩu ũkinye hau ũhoro wa kwĩyohora kumanagia na kũrĩo na njĩra ya kuohanĩra na kwĩyohera hena kaũndũ kangĩ ũkorirwo wa gweta ũhoro wĩgiĩ ciugo iria ciana citũ cianerwo ũgakora nĩ akũraga na kaũndũ kau etagwo verbal programming wakora erirwo we nĩ mũritũ na tondũ ũndũ ũcio nĩ wacokerirwo mũno maybe nĩ mũciari nĩ mwarimũ we agĩciria ũguo nĩguo kũrĩ hihi mũciari angĩhota kũ reverse mwana wake atĩ nginya thaa ici arĩ high school eonaga ndagĩrĩire esteem yake ĩgĩcoka thĩ ndĩĩtĩkĩtie ndonaga tarĩ mũndũ wa bata no nĩ harĩa akorirwo agĩprogramu ũguo nĩguo ahana na tima na nĩguo nĩ nyonete ciana ihana ũguo ona nĩ kũrĩ family ona nginya ona aciari maugaga atĩ niĩ nĩ niĩ ndathũkirie mwana wakwa fulani tondũ ndatuire ndĩmwĩraga jinga hii we mjinga sana wewe ũguo thaa ciothe ũkamwĩra tũmaũndũ tũu twa kũmũcokia thĩ na kũmuonia we ndarĩ harĩa ndahana arĩa angĩ arĩ stage ĩngĩ arĩ na gũkũ thĩ na akompare na kangĩ gake rĩ akona gaka rĩ ndagetaga mommy's girl kana sweet mama kana mom kana daddy kana baby boy nĩ agetaga tũmaũndũ twega akona ũrĩa ndarerire karĩa tigua ndarerire gaka ndũndũ wa ciugo iria ndaugaga njiguaga Biblia ikiuga there is a power in the words rĩu mũciari angĩkorwo nĩ wekorire hau kana we nĩ wĩkorete hau no ume hau na njĩra ya kũmenya gĩtũmi kĩrĩa gĩa kwamba gwĩcokia meciria na thutha ũkamenya ciugo icio nderagwo rĩ nĩcio ciatũmire hane ũũ rĩu niĩ tondũ nĩ ndĩtĩkĩrĩte na nĩ njũĩ tiguo hana rĩ nyanjĩrĩrie kwĩra maũndũ mega akorwo nderagwo jinga hii rĩ niĩ ndarũgama gĩcicio-inĩ ũguo kĩroko rĩ ngeĩra clever me wĩitũrũrĩre ciugo positive hĩndĩ ciothe ũgĩciria ũhoro waku rĩ ndũgeciria ũhoro wa jinga hii ũgeciria ũhoro wa
clever Clever me. me. Kana ugly this one kana ndure muthaka ukera Beautiful I'm me. beautiful we flood na maundu macio metagwo positive affirmations. Ura okwiyuria na positive affirmations ri no gwo ici nacio iguthii reducete na angĩkorwo mũciari wĩ hau na nĩ ũramenya nĩ wekĩte kaũndũ ta kau ũtũũro-inĩ wa mwana waku anjĩrĩria rĩu thabarĩ ĩngĩ ya positive affirmations nĩ akuona hakiri ciake nĩ ikwanjĩrĩria kũload kana kũ save tũmaũndũ tũu twega nĩ ikwanjĩrĩria kuingira wega ucio na ni aguthie ahonete right na tena ndagika o igere tu iria kwenda ukorwo kihutiriria kuri mundu wothe ukoragwo ari authority hari mwana ugakora maybe ni enderera no kwa nginya ni mwarimu wa Sunday school no ni enderera twana tumwe ukira turia tungi you know kaige ndakoragwo akimenya no ni tufiraga mwarimu uyu ri kana mam ri ni endete my brother kugira yes ona ukire aciari aingi othe ona njiguaga mĩciĩ makiuga andũ makiuga ati ni ona nditindagithie mũciĩ itakiona gota ndakinya aria mona gota makinya ri ndukireke mathie ni gutakire mundu ukoragwo na wira wakwa riu aciari eke tuigananie ciana niguo uri no tari tondu kwanja riu haha uguo horo wa kuhe ciana differences ici ri ciuka riria amwe ni mugi kuri uri ungi ni ararehe muciĩ uyu nake aturarehaga ndi uyu agioka Christmas riu twanene hari okaga na buti iyo ire tuindo uguo uyu nake ri tondu ona ndari Nairobi athire kana Naikuru kana Mombasa ri akorwo hau jirani ri no okire na irigo ri gukurite mugunda riu ndonagwo tari ta kuri undu munene ekite tuigananie ciana citu tumenye uyu arehe irigo kana terere atuo uguo mugunda wa kumera na ni woka no aria ngima muci ucio na uria warehe nyama na ni aria ngima muci ucio ciothe ni ciana na othe moka kuri nyina na kana moka kuri aciari matuo na njira ya kuiganania niguo na ona Sunday school ona kirathi tutige kurora ciana kwanja riu arimu na Sunday school na kirathi ri turoraga riu background ya ciana kana kamweta mucio mutongu kaina ka mutungatiri riu acio makaroro na ritho riri hau uguo no riu aya angi mutumia wana hau uguo kana guka wana hau uguo riu ti mundu ina wira hao ciothe we are equal in the eyes of God na ni ithuĩ twe equalizer tutiagire gukorwo tukimatenganisha. Thank you so much twakena ni watutariria wega o ta mwarimu that you are tukirikirie kwenda uge kaundu gaku kamuthia utwire wonekaga ko na andu mangigukinyira atia. Very good. Niĩ nyonekaga Juja directly opposite sub county offices niho office yakwa iri Dr. Rose Counseling Services. Namba yakwa ya thimu ni 0722 562 557 0722 562 557. Ndehera ciana iria murona ta itingiarite uhoro-ini wa ũgima mwega wa meciria nigetha twaranirie nao tuhote kumacokia raini nigetha mahote guthii na mbere na githomo na tumenye ugima mwega wa meciria ni uri bata hari ciana o uria uri bata hari andu agima niguo. Thank you so much. Nitwakena mwarimu ngai akurathime na ni uraruta wira mwega. Thank you. Asante. Thank you mureri wa Kameme TV ngwihoka aciari aitu arimu atongoria kanitha ciana ni twathikiriria na ni twateithika wakahinda gaka tukwamba kuhomuka oro hanini tugicokereria tugukorwo na Pastor Mwathi Kimani tukiariria horo wigie kanitha na utongoria guko ni gwa Kameme TV tavaria ni homuka ni chagwo wahu wa Karithi. Urerorera Kameme TV. Kama invite yangu haikufika on time, but I'm glad to be here anyway. She was my rival, my competitor. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia. Nikufe ama nisikufe. Kama mbaya. Wewe ni mnoma sana. One truth can break everything. Sit tight.
As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811 *628 #.